gwenda tumenye ati ni tuingira section yengi ya kuigura Ngai arenda kuga Mwathani arogocwo riu na gitio kiu ndikora kuri ndagika nyingi already mathane mathiu ithania hecia kuega na ni wega gutia na matitwo rugamai ithania hecia kuega ngimurehera Bishop Dr. JJ Gitahi ura gioka haha Mwathani amurathime ikara ithi haha ndindi haraihu na mundu wothe makiria ma mita imwe koguo ndina freedom ya gukorwo itare na face mask nigetha mahuri makwa mahote kuhuhia rĩera rĩa kũigana. Mwathani arogocwo. Ngeithia inyuothe oguo haria mundu ari o wega oguo ngeithia tu ciamburi-inĩ hĩa thengiũ Mwathani aromũrathima. Tugutwarana na nyoka hora haria he meni ukauga tu no sawa na niĩ nĩngwenda gũtheria haha mũno. Andũ maugaga atĩ Bishop JJ nĩ ahũraga ũndũire. Niĩ ndirĩ bara na ũndũire. Njiarĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ na ngarua ũrĩa ihĩĩ cia Gĩkũyũ irua ngacoka ngahikania Gĩgĩkũyũ na ngaracia ta Mũgĩkũyũ na ngatinia kĩande ta Mũgĩkũyũ. No igũrũ rĩa ũguo ngamenya Ũgĩkũyũ nĩ handũ gakinya ũrũgame ũhoro wa Ngai ũthiĩ na mbere. Hena muoyo ũngĩ thutha wa gũkua. Koguo ngakorwo ndĩ Mũgĩkũyũ no mũhonoku wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa harĩa Ũgĩkũyũ ũgathira rĩrĩa ngaikũrũkio mbĩrĩra-inĩ ũhoro ũcio ũgakinya oro hau na maũndũ marĩa mangĩ njĩtĩkĩtie ma Ngai ũtũũraga tene na tene. Rĩu tiga Ngai wa Gĩkũyũ na mũmbi haria kinyie horo ũcio rĩu tũkanja hau hangĩ. No kwĩ maũndũ makĩrĩ ho tũkĩreganaga namo tarĩ mũndũ agũkiuga ngatumia makarue tianga tũcoke tũkorie ngomia ngatia na nĩ ngomi na thĩna mũno tondũ ciothe no mathire inamo thirĩ wa ngomi itire kana mũciatigire ngomi ici kacia kĩrĩ hau atĩa ngomi itatigirwo na itatigire mami mũgũnda niĩ ndiathomire nĩ ndetheire gĩthomo gũkũ na gwakĩrĩ o ngomi cia gwitũ ciagire gũkĩndigĩra na bithi rĩu atĩ ndethire wa iria marĩa cũcũ anyuĩte thirĩ ngomi cina thirĩ nginya wa iria rĩu hau tũtingĩhotana hau andĩkai kũrĩa guothe mũkwandĩka hau hai guothe mwenda mũkuga no tũtigũcokerera wĩtĩkio wa ũndũire wĩna gĩko. Tũtigũcokerera Ngai ĩtaratũhe value. Tũtigũcokia mĩthuru na mĩengũ ona Maathai nĩ matete macuka tondũ kwĩ ũndũire ũrĩa andũ marekagia na maũndũ marĩa valuable ona acio me mwena ũcio rĩ matikĩoete wothe mangĩratwĩra atĩrĩrĩ tuoete ũndũ ũyũ wothe nĩkĩo tũtarahũthĩra thimũ tondũ nĩ ya mũtho nĩ tũrarutire ciana citũ cukuru tondũ cukuru icio nĩ ciathomithio getha na nĩ tũrendirie ngari tũrenja mĩenyerei tũratindĩkwo na mĩenyerei nĩ atumia aitũ nĩ mĩenyerei twenjete karima tũgatindĩkwo nayo tũkĩrathira ngari cia thũngũ tondũ ndona ngari nyandĩke haha thutha Mũnjirũ kana Mũnjikũ ĩtagwo Prado Range Rover Premium ndire ndona nyandĩke Mũgacikũ ndĩrathondekeirwo na gũkũ gĩkĩ ya Gĩkũyũ ĩrathondekirwo nĩ ngomi mũthemba wĩhoretwo ngomi cia Ngai tũkũu tũtigũcoka tũgũikara tũrĩ Agĩkũyũ na rekei ndĩmwĩre harĩ ũtiganu wa kĩndũ gĩtagwo ũndũire na mũtugo. Ũndũire nĩ nature na Ngai nĩwe ũndũire. Ngai nĩ ndũire tondũ nature nĩ rĩrĩ mũtumia mũgũrũki na mũtumia wa gĩthomo mangĩonwo nao nĩ mũndũ ũrũme no mekũgĩa nda tondũ nĩ nature. Ona kwĩ mũgũrũki nĩ mũndũ mũka aya kũhaihu tondũ ũcio nĩ ũndũire. Mũthũngũ na mũndũ mũirũ thakame na andũ cio nĩwe Ngai cio nĩ ũndũire. Ng'ombe njirũ na andũ na iria white ũcio nĩ Ngai nĩ nature. That's nature na ndĩngĩcenjio tũtigatiga ũndũire. Mũndũrũme na ndangĩcenjeka atuo mũndũ wanja na mũndũ wanja ndangĩcenjio atuo mũtumia ũcio nĩguo ũndũire. No mũtugo nĩ atĩrĩrĩ tũrĩkĩra ngũ ihana ũũ cio mũndũire witũ cio mũtugo witũ tũrĩhikanagia mũtugo ũyũ tũrĩkaga ũhiki ũyũ tũrĩthia tũkaracia tũkaguraria tũrĩthia tũkaheo hiki nĩ aciari ũcio ĩyo mĩtugo nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo nĩ ĩthondekagwo nĩ rũrĩrĩ rwao. Ithuĩ tũrĩkĩraga macuka ithuĩ atumia aitũ matikoha njuĩrĩ waria magakunĩka nginya iniũrũ ũcio nĩ mũtugo. No nature nĩ atĩ mũtumia mũwaria na mũtumia mũmathai othe nĩ atumia. Confusion yonekana harĩa hothe ndathiĩ na tungatĩri Mũnjigũe kanitha wĩna mbara. People are leaving church magicoka na kũu kũrĩa thirĩ wa andũ makuire thĩinĩ wa psychology. I'm a psychologist by profession. He kĩndũ gĩtagwo necromancy. Necromancy is a worship of the dead. Kũhoya arĩa makuĩte
ka muri mocio ke oyo riu ni wale makwite ni omo wacio makoma kiria ratarekite ndegwika ingi kaigwa reverend ati ni urari hau kaburi ya kaguthinja ngomurie ki woni ushetani tutigacokia macuka na ciana citũ igũtuĩka ma pilot cigũthoma gĩthũngũ cigũtuĩka ma surgeon na tũirĩtu twitũ tũtikũrũithio na atumia aitũ matigũtwarwo kũu na kanitha nĩ ũkũrũgama na wega nĩ ũndũ wa Ngai wa Gĩkũyũ Mũmbi nacio Njaruo nao magĩe na Ngai wa Ruo, Ngai wa Nyanza, Maathai magĩe na Ngai wa Naroko. Ũguo nĩ kuga wĩtĩkio nĩ watuĩka devolved. Faith nĩ yagĩa na devolution. O handũ hena Ngai yaho, o mũndũ o handũ hena Ngai waho. Ngai witũ nĩ egũkorwo mũnyinyi mũno nginya gũkĩra Uhuru wa Kenyatta, tondũ Uhuru aratha bũrũri mũgima no Ngai witũ aratha central. Ngai anyitĩrĩirwo na ũti Kenya tondũ wa Gĩkũyũ Mũmbi. Na Ngai wa Gĩkũyũ Mũmbi ndangĩingĩra Nyanza na ndakaingĩra kwa Waria. Ngai ũcio ndimũĩ, nĩ njũĩ Ngai wa Jamaica, Ngai ũrĩa ũhunjagia Amerika, Ngai ũrĩa ũhunjagia nginya na gũkũ rungu. Biblia ugathana ibuku rĩa Ayubu atĩ no waikũrũkana kũu kũriku arĩ o kuo, wathiĩ kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ arĩ o kuo. Andũ aitũ mũtigetĩkĩre kũheo gakai ka area fulani. Nĩtũkũrumwo ahunjia, nĩtũkũrwo anything, nĩmekwandĩka maũndũ. Kĩgongona kĩa Ngai witũ gĩtigatukanio. Na mũtugoro wothe mũhĩtũke nĩ ihinda tũkũrima iritũ rĩa Gĩkũyũ na tũtikũwĩka. Na airĩtu aitũ nĩtũkũracĩria na ihĩĩ citũ no tũkũruithia. Na matukũ mũrakĩmaruithia nĩkĩ na mũrahonoku no tũrabuatiria maũndũ mathiĩ matiganĩtwo namo marĩa mahĩtũkwo nĩ ihinda. Reke njarie ngwendete gũtheria hau tu tondũ handũ hakoretwo hakĩnjira mũno ũhoro wa ngomi ici thĩni biũ wakirakira wabutwo wĩra thĩinĩ wa ngomi. Korona ĩrokire andũ maragire wĩra tũbiacara tũrahingwo nĩ ngomi na ngomi ici irarĩa kũrĩa ngoima makiuga kanitha nĩ kũhothagwo. Ona mũtakĩhothaga ngoima kanitha tarĩu ũrĩa anake maranyua njohi gũkũ hatirĩ handũ cũwe waku iria arokĩra atĩ nĩ ngomi cia haha kaĩ ngomi icio iraruga njohi. Githĩ ti gĩtua gĩaku kwagana ingĩthiĩ ngombe milioni 5 bengi thaa ici rĩ njũke njoe waru ĩno rĩ tũrĩe milioni 5 ithire rĩ na nĩ mũgũnda kana ngari ngũcurĩtie rĩ githĩ twarĩkendio githĩ mũgũnda tũkahorwo ngekere coke ũnjĩre ngomi cia gwitũ kana icio ciendete waru ĩno ĩkĩũrũki wakwa arĩa akuo nĩ marekwo makome aguka acũcũ marohurũka ũhoro na ũhoro wao ndũgatũkinyĩre. Na thirikari ya Kenya matuĩrie mbiũ akorwo ndawa ya kansa nĩ mũtumia kũrua rĩ nĩ hĩtũkio mbunge tũtingĩgathiĩ India na kwa hĩtũkio gũtuĩka mũrimũ wa kansa ũrwaraga andũ o mũthenya mabishofu na gũtuĩke mbiũ kũrua gwa atumia nĩkuo ndawa ya kansa. Maona ndikũhunjia rĩngĩ gũtuĩka mũruithie ndivyo ngĩrutaga nitakuwa mkeketaji tondũ kansa ĩgatũninĩra biũ, kansa ĩkĩrĩire andũ biũ. No rĩu gatagatĩ ka hinya waku hau ũkahenerio ũgĩkua andũ nĩ mbũri kiugũ. Njoke mwena wa kanitha ihinda rĩrarĩho nĩ kũragĩire joke fulani kanitha ũrathi wa maheni cionje cia gwĩtua mũndũ akĩrathina ikaire ũguo na ti muoya kuo agatinda ũguo na hatirĩ handũ muoya kuo na nĩ maheni gũtirĩ kĩama ta kĩu. Andũ marathĩrwo metio mbegũ merwo maũndũ rehe plot yaku ĩhana hagĩa na loophole. Kanitha nĩyo yethondekera mwanya wa harĩa shaitani araingĩrĩra. Kiugo kiugirwo haha mũndũ nĩ aruta wĩra wa gĩtigagĩra Ngai. Yende mwere kaingĩ andũ nĩ manumagora mekwenda no nĩ sawa niĩ ndĩ mũteti mwena ũcio ũngĩ ndirĩ thĩna ndarumirwo. Ũguo auga Pastor Maina auga ũyũ nĩ mwaka wa 34 kũhunjia ndumĩtwo scandal ndũgĩte nyingĩ mũno. Nĩngũ nĩ kũrathĩnjĩri Ngai niĩ nĩ ndutaga wĩra JJ Gĩtahi what niĩ nĩ ndutaga wĩra
Ukioria na kaya marauga marutaga na ndia mufea na ari ake na Jonathan tomenya nina ke gitio macani makiro ugo makuru na kira no wanyu naki nini ndutaga wira ni ndikara kanitha na gite jetarira kuhuthu na ni wega komisito imeni ni ndine gari ya kanitha asha mimi sitanunua gari na kanisa nini wira ndutaga oye ikwete ndithiri Barclays ndithiri Kawasaki ndithiri NCPA ndithiri I'm an investor I work I'm sure ni ndithiri kufuliza koko moto wote wanaga hujode mali ya dheru kana menaga kari ukatua na hodi I would love to tell you we work nini duwani za matiga mama kwa jafara nehe go contract sia go kafara na ninde operator wa itiga rere guoko na ria gutindika ria shafo de operator wa bako ninde driver wa lori ninde driver wa bathi ninde driver wa gari ria daihu gari tanyi hiyo magro 18 I'm a heavy commercial driver. Na nejira kadora kanitha kange hiyo kwa thaisi. Manoga gokuwa na kanisa mobada. Ukagwa vuruchwa. Tole tema. Tole ndiko kinyare. Boy. Wa haya kihara wana kamuduri joy. Leo tukate dikakura tukukuriwe. Katide kana baida tu. Todo ni kwa kogotikira leo. Na nikyo itaka ikalira gite wabishi. Jeterera hono kinde mahenie. Na henia shirika amwe makwireire ogwo murahenio na kou. Ndatona yajiria kanitha. Amen. Amwe makaigwa kwa jana mukikora hanago. Ti Mungu amesema utoe plot. Mutumia amwe muthuri mwakwire ndimwiroreire handu itekugane ha. Na niko mutiga ile design ya ha. Harike kugarura plot yake haitukoguo. Kila Mungu amesema usikunywe dawa tena. Hata dawa Mungu anakuponya. Mungu amesema mimi nabii Mungu anakuponya. No ya redo harakisho atiga ya rafia tengele ya kue. Kama utani kagarure oniti. Atoma tunywa in the name of Jesus. Nitoe katika ukomo na mweke. O karibu mwana tigana ina Yesu. Yesu ni moru. Yesu ni mwana wa Maria. Yesu ni mwana wa Maria. Ni mwana wa Yuliani iko. Tigana ina kiokai goke kwa kaisi ando ile. So kwa ugagatia. Role rwa goroka. Ni role rokie kwa gochi na ngoma. I challenge the church. Kahijira ya Nigeria ya ha. Ona yule tora na mimi twaniaga. Role rokigaji na shetani. Sokia dojira. Hubiri injili. Wanasema na utapetu rugami hanini. To avoid confusion. Baba ngamia biblia kosi. Adona mwa injili yako na majwe tamba ino tukehujia. Anduma na honera ministry ni yako giona goguo. Watu washapona wengi. No kwa hii dalili mimi siopei wagonjwa. Sifanyi deliverance na sukuma neno kwanza. Neno. Biblia ugatiriri. Shiama na morigo. Neiga kata. Nekaromerera. Ara mayetikia. Idua Kristiano twatindikire ciama mbere. Nikyo hothe harani ko kiama uria kahenio. Tondu tengeretie ciama. Handu hothie ciama ikurumirire. Amen. Atugatiri ni twambiririe kuhutia kikore. Amen. Ciama cigo kathutha no tahoaire mundu. Akoro tugo tukuhutia makanitha matheri. Even your own wife. Mutumia waku ari ukemuhiukie. Wapi jo? Enakora ne kuatu matumwa mukorwe kana gatanga. Haki amatukora wana tuthire ithuothe. Tondu ngamicugire ngari ero ri ukwe yothe. Be careful. Na ndiramura kuneketha mukikanitha wa priesthood. Atungatirie yo mundu arugama ugano wa gospel revival. Ukinewe kuke. Hena makanitha wa kilima 50. I love that. Our diversity is our strength. Amen. But men and women of God, the time for Antichrist is here. This is a time. Hena bara amwe tu mate ko honta. Korona no lega ndire ko kanisa siko
kuri tikahingo kona ri kuri ahunja matego shoka wera kwendi kanitha igutirio mirago takahingo karingi na korwo nduri ndukiurekaga you are doomed for misfortune. Hesu gashare tio hende muri muthuri one of our seniors witagwo Reverend Mainanga waneno kiuga hujura ni ya ina sakoi niguthia gukoma agitucokanĩria ndũ kĩtũrege Isako andũ makiuga yeke Maina nĩ mũtongu Reverend Ngaya nĩ kĩara andũ makĩrega. But let me tell you, ndĩronire mũhunjia akĩhothithĩrio ithandũkũ, mũhunjia mũnene akĩhothithĩrio akuĩte na mũthome Biblia. Tiwe wa mbere we gũkua wĩ mũthĩni. Mũndũ mwe warĩ na thirĩ wene agĩkua karethirĩ ũcio agĩtiga mũtumia na ariũ ake makera ndũrũ thirĩ. No mũndũ ũcio arĩ mũnabii? Arĩ mũnabii ta Dada nĩyugire nĩendete kũratha. Mũrathi biũ mwarĩ wa baba. Ona ũkĩrathaga apostle mbere ta bishop ndũgaikare kĩbeti gĩtarĩ kĩndũ. Ruta wĩra. Tondũ mũhunjia ũcio rĩrĩa akuire na thirĩ. Rĩu tani ũguo kana wa ihenya akue. Mũndũ ũrĩa wamũkombeire thirĩ okire kĩra mũtumia wake nĩtũthiĩ na ciana. Athi gũtwara mũtumia wake kũ? Panikĩte kana mama wacio. Athi amahoya. Get deliverance. Au jera kaite mũtume hanini gathabarĩ kanini. Thaici mai baba haha. Ta wĩingĩrie ho ũtue mauma maku. Ũngĩtiga ũgakukohana atĩa? Arĩa magwĩtaga daddy, my father, my spiritual father, marekanagĩria nawe haha. Ciana ciaku nĩ ciahũta. Gwaku gũgũtahwo na ũrarĩ bishop kana mũinjilisti kana whatever. Atungatĩre rutai wĩra. Inyuĩ anene aitũ my seniors here. Please tũnyitithaniei. Tũkĩcĩbaga ona igana rĩ. Ũmwe witũ ndangĩkona thoni hĩndĩ ĩrĩa akomete. Bara citũ na njatũkano bishop wakwa Njau. Nĩcitũmĩte ngoma agĩe na mwanya. Let's love each other. Let's appreciate each other. Tutikaiganana. Amwe itume barabara kimethutha na arĩa meharaya no maroka. Otherwise, Kristo nĩ agũcoka tũkore tũtarĩ kĩndũ. Taririkanai. Mũndũ atigĩirwo taranda. Makaganĩtio mũndũ ciake. Ĩra Mwathani acokire rio mũndũ njokeri yake. Ithe hatirĩ mwacokirie hatarĩ ciarĩte kĩndũ. Iheo icio ciothe mũhetwo nginya aini nĩ mũkorio. Wekire atĩa na ũini ũcio? Kanitha wahũrirwo nginya hau waugire atĩa? Na tondũ tungatĩri mũkirĩte bara ĩno nĩ mũndigĩire nyiki-rĩ. Kaĩ mũreciria atĩa? Tumumenyamaza. Mũndũ waririe bara ĩno rita rĩmwe no mũthikabu mũnene wa Gathora kibaba itũ. Kardinal Njwe. Inyuĩ nĩ mũkirĩte biũ. Atumia anyu airĩtu itũ no ngari marekĩrwo. No ngari. Na twaria makauga tũkire atĩ nĩtũhikanĩtie Gĩgĩkũyũ. Matitũrie nginya kũrua tũruĩte atĩa? Na menda gũka kuona moke. Na matoyo hawa ngomi na mbia ta cia Kenyatta. Ngomi itigakorwo ciothe nĩ thĩni. Magwete nginya cia Kenyatta ciatigire kĩndũ. To cia cũcũ watigire nginya tarĩ nyũmba. To cia guka watigire thĩna mũciĩ nginya tũtarĩ mũgũnda. Mũgũnda ũrĩa ithuĩ tũikaraga tũrerĩrwo nĩ maitũ ndũkathire wake kwĩyethera. Ti guka kana cũcũ. Toka ukitokituna maundu na kuharibu kazi ya Mungu. Togo tukiraele kwa andu marite kanitha ndocio makaga mihothi. Ithuĩ mwaitu. Na arama na thoma kanitha gwitũ haha nĩ moyo na rĩrĩa kwĩ harambe gwitũ kanitha ngoragwo ndĩ wa mbere hau. As a guest of honor. Ini njathaga ito. Haya ndoitu niĩ nĩ njathaga thiringi. Niĩ thiaga ũtukũ na mũthenya. Gũtuĩkania nginya Amerika mũico na mũico. Ngagĩthiĩ Germany na Italy na kũndũraga thabarĩ. Biashara. Investing na kuhubiri injili. Lakini ndio amatiga kuona image citũ ta Arabia ciao twendaga. Let them know we work. Yes. Na tumia ayu ahunjia mahai wĩra wa kũruta. Akorwo mũkago ti mũhunjia na tigo tinda kũrũmĩrĩire. Muta wewe. Akorwo mũkago ti mũhunjia mbica yake haha gĩthũri-inĩ yake karĩ betri. Karĩ peseta. Ni peseta. Kama demo dena. Tohikora mukagwa mele ona bora. Maina. Manakira mutumia akili viptana na wakati na milioni. Atumia nini kiumbe kasi? Mwati hapo kaka toto. Ni afia na gopo ni
are you? That's a no style work. Nini hiyo? Mutumia hapa timu. Mimi wake shime mutumia kwa daktari. Yeah. Na nenda murutire daktari kemuroko karuta wira wakwa. She managed my business. She is the finance director wa kampuni yako. Nina mure ha hekete. Bakoje gusoka haraganirie kanitha ni guti mutumia okira. No! Adekorwa ni mweperi. Hubiri injili. Eno muhikania dore metito. Etiguo. Ndara mamerekia matihikanagia ara mamerekia. No wira wa kanitha ni wewe gitio. Taku kanitha ini no ko mutumia wa muhunjia. Atuikara muhunjia by default. No ndi ndona mutumia manager wako kokora rokete ku gwathana tondu murume ni manager. Ndi ndona mutumia headmaster rokete cukuru akera ciana. Sit down. Kanitha no kuenda kuhikia watu kabisa futani tonda kuhikia kiroko. Wewe umekuja kuharibu kazi. Ndio karuta wewe wale ciana. Muigire ngoko arare ngoko akurumira na ngoko tusuito kwithitima ciora. Dirarira kanitha dukore. Dirarira kanitha dukore. Kanitha nduguthira. We are under attack. Ero ne corona tutinde kila pio. Iso ne kaisia ndoire tutinde kila pio. Iso ne rumisa social media tutinde kila pio. Osho ne otati tutinde kila pio. No mwana ni thirikari ikihikora ira kwe katika hika kanitha. Mieri 3 ira ihikora kanitha hike. That can tell you kanitha ndo hari yone kile machini wa thirikari. Ndio mwagoda komure nyuothe munyaraire. Kanitha na mukanyara na tugatiri. Ithui na ithui tukona kigo kia mwisho. Kia mundu. Mundu uri arwarire ni muigwa rugano baba itu. Tori to thibitari karundo. Haria horeire. Ndagitari mara muonewe. Bakonekeraga mundu itako ndagitari wari akuo moshari. Agakufanga. Chadira kana makwiti. Ageterera andu anyu. Muthenya mathiko wakinya andu anyu makaroka tore marokire umuthi. Magakuoya. Magoka nawe hahaja. Hahaja hakambiririo miario. Bisa. Hakazini. Ara mamwitagaho. Kugathie miario amuhiriga mwana wa thoni itu, mwari wa itura, sibo, administrator wa kanjo, makaria governor, mwari wa makaria othe. Kware kamundu akaruga maitaga msiaka wa na riu turanengera kanitha. Ndi ndaigwa hero na riu tukunengera president. Nginya mau mamo imaruga-mirio. President Uhuru wa Kenyatta arekia kwaria augia na riu twanegera kanitha. Kanitha ngo wanyita microphone oinanye boitha toinya ugaga na riu twanengera mutungatiri. Ta imagine ndanyitaga aka gutire mundu ungiaria thutho. Na muthuri uyu ni murona haga thuriga kamona kahejuo go kahotho. Ni ndetigire na ni atweka tiri. Ithu tutire ithero. Hai. Dai twere aya. Aya. Oyo, ona mutoteri ore. Kada kende kasiga na kurateri. Nanu mutonyanire. Ithu tore hadro mwana kana moire tu thaina kanithaini. Mwana kana moire tu ine romuhikito tu amagendo. Thutha wa mathaa meri. Akamwira ni na undu wa hira wako. No rehetwo ni kanitha. No rehetwo ni thirikari. Nindamutwa muthuri na mutumia. Huru na kitwa mundu uguo. Speaker wa bunge na kitwa mundu. Senate na kitwa mundu. Maundu magutamara ngai atunete. Namuga tunyarara. No tureka muiki. Oyo finally are ikorokio kegia kiu gigukite kia goro kiehere. Nie na aruna kwa na ithuite riuga na riu kuona ati ngai niendete ni undu wa wendo wake munene kuhea mwiri wa Francis riu na ithiri ni ndauga mwiri wake tamenya ni ndire kogu Soko kuaga hujoni soko kuaga tumwaga yorimu soko kuaga na pinya madharau nikyo kinya ngai angiaria mutingeigua tondu ni mwandikire meciria-ini manyu andu anebia megwendaga koguo na ngai angawani korona ni roka mutingeigua no finally ni tukarikia nawe
kau hita kagathuri kana hanyu kahunjagia kamutungatiri kau gakatikesti kau kabatha kau nio mena kiugo kia mwisho ona gia itura tiare makuite tigomi tira hinya iguru ritu Ndocoka foki hujiria oro oyo wari we Bishop Muthe okuya Biblia tutonye nawe handu thiini wa ibuku ria Luka ona no ega mioyo rio hau ke Luka 12 13 Luka 12 wambiriria 13 Luka 12:13 na mundu umwe wa kirindi kiria kiariho akimwira atiri murutani ira muru wa maitu tugayana nake igai ritu ne hopio idike tukujo na kahora kero gwikani kira okay ugathomia ati horeire muno all right atiri mundu mwa kirindi kiria kiari hau mwathani ari tahahari akigubuka mwathani akimura murutani ira muru wa maitu tugayana ito tondu muru wa nyinari macirito marena keri akagairwo ito nyingi muno na ho Ngai andeithire ni kuhoya reke ndegere mwiro uyu atungatiria mwi haha tu mwi intercede murugame na nitu hote ku deliver kira Ngai na deliver umuthi please intercede for me atiriri akimwira muru wa maitoyo atigairwo ito ciothe ni baba mwaririe riu umwire angaire oronani getha ngie na kindu mundu muciare ni mundu muka ni ari thina na indo mundu muciare ni mundu muka ni ari thina na indo ni endete indo na mundu muciare ni mundu muka thina na this is the confusion we have thaisi tondu tutiganite na Ngai tutengerie indo ndiroka hare ndenda tuthina inywe ni tutiganite na Ngai tukeyenda ithuĩ enyewe na tukanyita kiria twi nakio na thikiriria haha thoma hanini ona thoma rikaia thu tukwa hasako na mundu wakiri ndireto soke hau ndeto kamera waikara gũcoka ino kũnjerithĩria mũthuri ũyũ aya nowe akimwira atiri mundu uyu no unduite muciririri kana mugayania wa indo cianyu no unduite mugayania wa indo cianyu ta imagine amba ko makanda ino amura nieti ne sifo wa gũkũ hatire mundu unduite wa kugayania indo cianyu te koguo akambĩrĩria kũmũtara rĩu agikemera atiri mwemenyagirei niguo mutikanagie na ritho riraya ona atia mwemenyagirei mutikanagie ndo akoku ona atia tondu ki ni undu muoyo wa mundu nduonekaga ni undu wa uria indo cingihite muoyo wa mundu means what gikeno kia mundu thayo wa mundu otoro wa mundu nduonekanaga ni undu wa indo cingihite the rich also kwanza gutira ndume maithori maingi ta itonga woi riri wa mundu na gikeno kia mundu gitionekaga tondu wa indo cingihite Reverend Mugai aca haiya ni muoyo horo nie ngiurirwo ndaikaraga handu hetagwo na Kisama twina murugami tuguragirwo go stage janetera iria ngari cia guthira Kisama baba dogo na ke mwana ore arite cia wangigi twaurwo tugeka no gutukera na Ngai no agoka tugure ngari citu hindi ore urerwo hau ukona mamuthuri we binjo tine yake ne wikanga aigite guoko na rori wa greater than rori wa greater than mane anyongo ikurukirira wiki kauga Ngai ite ithano ite inya itire mundu ethune kugerwo gira Ngai mana ire ngagia ngari thina wakwa wathire ndikarire muno ngiria ngari ngiona ruo runene kwi mbere tondu kumara Kisama nginye tauni irenda maya na ndina matatu ndirathia nake twendi bob thina ukianja hende mwangete kumira hara hetagwa ndawano ngeringa irima egiatuka rimu na egiatura kogoro na egitua thyroid ngeta makanika ari mujaruo agiukarora akinjira wira ucio wothe nginya thyroid na kogoro kuu na rimu ngendo 6,000 ngioria Ngai ndoruta kudire ngetinde kirio tukaiga handu hara twathire kuigagirwo okurara ni matatu jaja kuririkana konyuma na kibao
ingire taoni na nayo tondu iwe kukuete ndio yathuke thondekagirwo ko ndio namba cia mwene ni ndugo ikara gitee nginyi ngajia kuririkana ito iria we nacio ticio igutuaga uri uri ona no cio keithie nawe tuikaranga murugamia kigea yake kiruta uira ithiuruka kiuga goretikitie ngai kiuga gotongo ndirauga finally ngari yo yake ndamukorire imukunjite thiini akaigana takanya mutagaka na finally turaria eirima athire na ngari iyo tondu tindo itumaga muoyo waku rugame ehe kuri andu thaa ici marario ni guciara kwao nginya ukerire kabaingia thatire warora njiarwa ciaku ri ihana warora iritu aku ni njerie ciaragira mucii waitherero athio Thursday akoneka cokeire no thutha wa wiki warugoro akoragwo kangemi warake ni guciara kiinukagia agacoka aciaraga karehe clearing and forwarding guciara kiabati clearing and forwarding atumia ciari kare maitu maga njogu arora guciara gwake kana toto ne tona twajeri gutika hana kangi kamwane ka mogethi kau kangi ne ka momero kau kangi kaumite ikambaine kau kangi ne ka boro wa boda na gagatano ne ka othe ni matukanite kaharabesta ane harabesta Harabesta de kona atu atimu imwe Goalkeeper no wa Mathare United defender no wa Karuturi midfielder wa Gor Mahia tukanilio timu ogwo ucoke kore kana moko no aria uthio kimurorere de baruhia Moshomokera wa ihenya wakora kwa my friend mara my friend ukine we moshari okaroro gwokoria gai tika faita giaciarire no we irite waciara ni ogwo kuri andu mararerio ni kihiko I'm telling you Saturday rĩrĩa muona ngari cio hiki ciarĩtara iri gũkĩinagwo mũhiki witũ tiwa magendo cina kĩhũa kĩigĩrĩra harĩa igũrũ kwa mutumia ũhĩtũkanaga na ngari cio matatũ-inĩ na nguo itarĩ bange wega cingonia arikanetie kinya fulana guoko kwa fulana kwĩ njohũ na mũthio ũmwe wa brand mũnyitane nyororo ya bagi tondũ kũnjanirie na rwagĩthiĩ ehere kwa ngomeni nake harĩ ũkĩrero mũhiki witũ ti ũrĩa wĩnaguo ũgũtuaga mũndũ tikira wenakio ti mũthuri ũrĩa wenakio gũtuĩte mũndũ ti mũtumia nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ona andũ arĩa athomu mũno Kenya ona mabũrũri ma nja andũ arĩa athomu mũno mena ma PhD akĩrĩo matacagũraga njuĩrĩ ũguo gatũcio nĩ professor athĩnjaga atumia tũcio athĩnjaga mũgongo na nĩwe expert atĩ nĩwe surgeon wa mũgongo nĩyo acomokana ungania na umuria we mwina muthe toka hapo kwenda ni ule hana na kifura no uguo ma professor arogamite uguo nguo ciake ciothe itakoro ikinyitie 300 nginya utaranti nginya na iratu na gũgũthĩnja na ũkĩre tondũ ti ũrĩa ũhana ũgũtuaga mũndũ andũ aingĩ ona smart matirĩ na kĩgareti Ndo arĩa theru mũno matikoka nyamũ ũngĩmenya matikoragwo kĩndũ mũngĩthiĩ handũ mũrĩe nao gathaa kambiru gakinywo na gathimũ hala nĩratigwo agatonya na kũu ciara-inĩ ũgetungumania na kambiru mũgacoka mũkono ũkĩtio nĩ mwarĩkie mwaũki hĩndĩ ekĩrĩte njuĩrĩ ya ngirisi Mwathani agĩkĩmera atĩrĩrĩ muoyo wa mũndũ tuonekane nĩ kĩrĩa enakĩo na maandĩko makoria ũngĩgunĩka nakĩ ũngĩneo thĩno yothe mũndũ wa Ngai ũngĩneo atumia arĩa me thĩno mĩrũgĩ othe matuĩke akuo ũngĩgunĩka nakĩ ũngĩneo arũme arĩa megũkũ ndanda matuĩke akuo ũngĩgunĩka nakĩ ũngĩneo mbia iria ciothe cigũkĩrĩtwo kũgũrũka ũngĩgũrũka ũguo nĩ mũndũ
Hatino toki no nyita wega muno oyo ni mwathani oraria rera mundu uyo hende mwere tabia bishop leo nje na kuhujia. I love the way Jesus was preaching. Very cool. I get the pastor wali ya ginya dadi maya pastor ha wali yo go dimu no mwathani ogosho ginya dedo go dogo no nya dia hujeri. I love the way he introduced himself. There hujike to moi makali na umfu no sheri yo kaura ahana mwathani akimagerekaniria ngerekano akiugatira mugunda wa mundu muna wari gitonga no waciarire muno mugunda wa mundu muna wari gitonga no waciarire muno andu agatundu ugiciara muno agika atia nake akira na ngoro atia ngugika atia ni undu ndiri na handu ha kugethera magetha makwa. Bishop reke tuthie kahora muthuri ucio kirira gucini taitonga agikio ko muhuko huo akirora ehake rukonjo-ini akirora kwa mburi agiciria gutonya kiugo agikora mburi ni mahatha agiciria kedonya kwa ng'ombe agikora nguno ni tuthitoria na twa maguku akiuma hau ni nyenja go smile nginya kwi mumunya kiro mwene agitonya kwa ngano agikora ikomaneire o ngano ni guciara agathi kwa miji ni iria cia kwirekia agathi kwa bebe agikora mutu mwa wa bebe mwe ina miti itatu oguo muthuri ucio aikitie moko mehuko oguo ari o hau mugunda akiuga atiriri gwikatia tondu riu ndire na gwa kwiga indo ici undu uria mwega gwikani atia bishopu agicoka akiuga atiri gwika ni ngutharia makumbe makwa mothe ma mbere njoke njakithie mangi manene kuri mo areu ona nguhe muhindi contract nigetha ndagake makumbe hivi njakirwo makumbe professional na njakithie ciugo na nyandike ndagitari undu rithecaga polisi njoke njari na kiganda kimwe kia irio cia nguku cienje kurehwo njoke ndarĩkia ũguo njĩke atia na ngaita irio ciakwa ciothe ciothe thĩinĩ wamo ona indo ciakwa ciothe ndĩcige kuo na ndĩre na ngoro yakwa atĩrĩ ngoro ĩno arĩkia ũguo ene ngoro ndana mĩrĩ na bara nĩ thutha wa gwetha carpenter na agakĩrwo gĩtĩ gĩa thiboji ũndũ atakahihinywo handũ etambũrũkia ũguo ĩtagwo recliner aikara recliner-inĩ rĩu eke mũcemanio na ngoro amĩre ngoro wĩ mwega nĩ wona ũrĩa ndona totũthirũkĩra mũgũnda na ciugo rĩ ngoro nĩ wona ũrĩa ndona I have a message for you ngoro yakwa rĩu rĩa no nyue no hurũke maũndũ nĩ mega nake Ngai rĩ akũmwĩra atĩa wĩna indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ arĩa ngoro atĩrĩrĩ hurũka ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũkage rĩu ngoro wĩra waku nĩ gũikara haha kũrĩa tu no irio irĩũkaga ũcoke ũgekĩra karwĩmbo kanini ũguo ndũkanĩrĩrie music ndũ itonga itiendaga music nyingĩ wĩkora mũndũ enda music loud ndarĩ onake tarĩu nyambo ta ici ikũhũragwo haha bum nĩ igũkwĩra nĩ ama kũinaga tiaini acio mekũinithagia acio makenete na tirwao rĩ kaide mwĩra karangu na watoro ũngĩthi mĩkawa ĩno ya rũgongo Hilton na kũu rũgongo mĩkawa ĩyo ĩtagwo atĩa Intercontinental ona wahora akorwo one man akorwo akĩina kama wimbo nginya driver niki na tusipika tena kwa ikoroka livaroli ukibane kae bau yani kino kango ni ando mena mitwe migame hata haraka
wacoka kuri kuga ndendo imagine gitoka kiu kiendaga kwandika wanuma akihuragira karwimbo gikaia gwake ati no hende wona rapanga mibango yo ri nake Ngai nake mwene gitonga giki ri tahegate Pastor Musheke ukahana gati nyoni ya ndohera gurithi rĩu mehaha na Ngai aroreire gĩtonga gĩkĩ harĩa kĩrenda gũka kũhũrĩrwo tũrĩmbo tukuru hĩndĩ ĩrĩa kiuma kwa ng'ombe ikara haha gĩtonga gĩkĩ rĩrĩa kiuma kwa ng'ombe gĩkĩrora ng'ombe nake Ngai akũroraga magũrũ makĩo kauga kaima nĩ ndaheire mũthuri ũyũ gĩkwambũria karora maru ũyũ nĩ ni ndamũheire maru maya hĩndĩ gĩkwa ngũkũ Ngai ararora nda nĩ ndakũheire nda ĩno hĩndĩ gĩkwa minji ararora hakiri nĩ ndakũheire mũtwe no warĩkia gũthiũrũrũka rĩ wauga nĩ ũkũgetha ciaku hatirĩ handũ waturia iru ũguo tũrĩ handũ wauna iru wanjĩra thengiũ nĩ kũhe makĩmera tũrĩ handũ wanjĩra thengiũ nĩ mbembe tũrĩ handũ wanjĩra thengiũ nĩ ng'ombe wauga nĩ ciaku na wehũra gĩthũri na mwarĩkana na ngoro mũikare thĩ na niĩ ngĩkwĩra kamũthee rĩrĩa ũgũthiũrũka mũgũnda gwaku na nĩ ngũthiũrũka mwĩrĩ waku no na niĩ he kĩndũ gĩakwa ngoge tũtiragucania mũndũ nĩ agethe cia nĩ ndirakũgiria ũkagethe thiĩ ũgethe ũrĩage na niĩ ngoro yakwa ngue mũndũ akeke ũrĩa kwenda na indo ciao kamũthee hwaĩ-inĩ gũthiĩ toro Ngai akĩmunya ngoro yake nĩkagethire haha nĩho tũrĩ andũ matarĩ ngatho andũ atũrĩku atũrarũgama gĩcicio-inĩ ũguo kerora mũhũnũre mũthakama ũkaruta mbutu haha ũgathani ũka haha nĩ gũthambia ũgathani cikĩoka haha ũkona nĩ ciainama cia mwena ũmwe ithĩ ũgaikaikũrũkia ũkoya vitu ũgathima ũkona haha ũkainjinya ũkaigarania iromo ciaku ciarĩnjirwo ũkongera igatunĩha ũgekĩra mĩgathĩ hatirĩ thĩna ũgekĩra chain warĩkia kuona ũguo wothe ũguo wĩ mũthaka ũkoya kĩbeti ũkauga arũme nĩ mekũinana handũ tũrĩrũ hau wĩra Ngai thengiũ ona rangi ũyũ ndahaka nĩ wanyita kĩromo no haka wage kũnyita ona no ũthiĩ nduka-inĩ ume na cancer ya ngothi wĩkĩrĩte chemical ona kwĩra Ngai chemical ũguo yanjagĩrĩra na andũ makĩrĩ ndĩ smart unairu mwĩra ũrogocio waina hamĩrĩrĩ nĩko andũ maugĩrĩria makena tiga kuga niĩ ndĩ ũrĩa mũũru mimi ule msii mimi mbaya na mimi bazu na nĩho tũthiĩire tondũ Ngai akwehani wainĩra kwa Ngai watonga wacoka wagĩa indo weta Jesũ mwana wa maroya wagĩthi kwa ngomi nacio indo iria ũroniga kwa Ngai rĩ ũgĩcokira gũkũ ĩ tondũ nĩ ekũgĩra indo ciake onake ĩgũthiaga atĩa rĩrĩa mwĩna thĩna mũka tũkamũigĩrĩra moko tĩnĩigana marenda wĩra mũkaumĩria ciongo haha tũgathĩrĩria na maguta haga wĩra tũkĩnyitaga ciongo icio nĩndũ mũigĩte kĩongo ũrĩa tindĩkĩtwo nĩ kũhara ũcio ũkona kawĩra wona wĩra ũkaringwo ngiri 13 igathiĩ gakinya 30 ũkagĩa tũbeca ũkaigua mũndũ auga orio nĩ mũndũ nĩkĩo ũtokaga kanitha kiuga ai niĩ ndirĩ warĩbo ya kanitha ĩyo rĩu I'm not of that level yeah Ngai nĩndagĩkire ndingiri na pastor wanyu wa Sunday 4 I don't belong there I'm tired nĩndĩ mũnogu na nĩithuĩ twakũrera nake Ngai kĩrĩa kĩratũma muone andũ ethĩ mena frustration nĩ Ngai nake kuoya kĩrĩa gĩgĩake wĩ mũthaka na ona ũngĩgera hau tu mũndũ nĩ ũngĩmenya Ngai nĩeheririe kĩu Ngai nĩeheririe irio ũcio wa kwendeka ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa wagũcogotha ona nĩ ũrĩki handũ mĩaka ĩthira mũno wanjie kũria ndugu ai arothire tondũ itondera gũkũ mũthira haha tondũ rĩrĩa Ngai agũthondekire rĩrĩa Ngai akũheire riri rĩrĩa Ngai agũtuire carabu rĩrĩa Ngai akũheire kanitha mũnene we nĩ gĩthũri wehũrire tarĩu nĩ ndakinya kũrĩa nyendaga
watina waku hau Ngai nĩ aricibaga kĩndũ gwĩ kĩndũ we mũgayanaga na Ngai kũrĩa ũtindaga ciana-inĩ ciaku nĩkĩ Ngai onaga mũtũtige kũhana ta kĩrimũ kĩho mũthuri niĩ njiguaga anyway nĩtũkanyana twakinya matu-inĩ kona yakorwo ku etagwo Adamu nĩ mũthuri niĩ itangĩenda kinya tuonane nake ndakaragia mũno kana imagine mũthuri watũire na kĩeha Ngai atũire mũceragĩra kũmũgeria kũmũcanjamũka ati kũmũcanjamũra Ngai akĩrora akĩona mũndũ ũyũ ndĩgĩtindaga kũrĩa thĩ hwaĩ-inĩ riũa rĩathiĩ kũrura ũyũ Ngai akĩona ndikũruta kĩoba mũtumia akomirie Adamu toro Adamu toro biũ rũkĩrutwo mutumia agĩthondekwo na nĩ atumia nĩ athaka nĩ mũmbĩtwo wega mũno wa dada nyama soft good looking maitho mahoreru moko manyu ti ta maitũ nĩ ta chuma magũrũ mena ikere Ngai nĩ mwage tũkona mĩbuto mangĩ mũngĩona no kũthiĩ no mũtarĩ gĩthiĩ akorwo nĩ na thutha inyuĩ nĩ mũmenyekaga mũikaire atĩa nĩ gũthikana nĩ gũka ithuĩ gũkĩmenya Ngai akĩruta wĩra ũcio wothe shaping carving gwĩkĩra curves icio agĩthondeka kĩndũ kĩega agĩcoka akĩra Adamu ũkĩra imagine mũthuri funny okĩrire kĩrora mũtumia ũguo kĩrora mĩena yothe agĩthiũrũrũkania nake akĩrora akiuga ũyũ ici nĩ nyama cia nyama ciakwa nĩ mahĩndĩ makwa arĩtagwo mũndũ mũka akĩnyita mũhiki Ngai onaga makĩhũra mahuti ona arĩ kunairu na arĩ kunairu ere Ngai it's wonderful amũre mawajĩciria atĩa mũthuri ũyũ wajĩka ũũ amũkĩra ngũmũnogoci nderire Ngai thengio augire kwanjambire kwĩhũra gĩthũri nĩ nyama na nĩ mahĩndĩ athecende kuonia Ngai tondũ ũndũ mũnene we cira indo ciakwa hau nĩho nginya andũ arĩa twĩnao kanitha-inĩ marĩ nĩkĩo mũramenya yani nĩ mwĩhotete na ngari cianyu nĩ mwĩhotete na gĩthomo kĩanyu nĩ mũnyararĩte na mamũciarire na ũhoro ũyũ nĩ kũhũra gĩthũri na arĩko Adamu nĩ erire Ngai thengio tũtingĩkuaga ikuũ rĩngĩ nake Ngai akiuga nĩguo weka ĩ sawa whenever you worship the gift rather than the giver the gift will kill you. You worship the gift more than the giver. The gift will finish you. Keheo kĩu ũgĩra nĩ nyama ciake makĩingĩra gĩthaka-inĩ kĩu maumire na kĩuni maumire na kĩ na gĩkuũ gĩkĩanjia hau tondũ Biblia yugaga atĩa mũhari wa 34 o ibuku rĩu tũgũthomaga ugaga tondũ ngoro ya mũndũ tondũ ũtonga wa mũndũ harĩ ũrĩ ona ngoro na nĩkĩo igua itonga iria ciĩ matatũ ndanakorwo nacio matatũ ĩngĩgwa ewo ngari nĩ yagwa mũthee oragia nĩ gũcoka bara nĩ hũre mũno mbere ya kũria kana he mũndũ watihio andũ maruta maĩra gĩkomba meragwo nĩ kwahĩa akauma thaa kenda nyũmba ona kabathia kanyitirwo na kũu kĩa hinya no akahonokia iratũ ciake tondũ gĩkomba nĩ kũrahĩa akariganĩrwo nĩ risk ya ũtumia gũthiĩ ũtukũ tondũ harĩa ngoro yake ĩrĩ nĩ harĩa ũtonga wakĩo rĩ andũ nĩ marutire ũtonga wao kwa Ngai nĩkĩo ngoro itirĩ kwa Ngai nĩ mũkwĩhĩka rĩu gũkĩhunjwo mathaa nĩ marathiĩ no korwo mũbira mũkwĩrorire no mwende extra time nĩ mũĩ kũmũbagia ũkĩra maandĩko nĩ mũĩ buragia na mbugi amwe mũĩ nginya maithwana no matĩĩ kiugo kĩa Ngai kĩraria atĩa ũhoro-inĩ ũrĩa tũrĩ harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ nĩ harĩa kanyamũ gake karĩ ngoro ya mũndũ ĩnyitithanagio na kĩrĩa nakĩo no mũthuri ũyũ Mwathani akĩmwĩra nĩ ngũkĩoya ngoro yakwa ngũtige kagethe nĩ ngũhoya Ngai hatigakorwo nĩho tũrĩ ti Ngai atũtunyĩte kĩrĩa tũhete nĩ ũru mũno mitha ta ĩno tũgeka na ĩno tweka na tungatire othe marũgama haha wacoka igweta andũ makiuma mathiko kwĩ mũndũ wakua kiuma mathiko why na tungatire moire moko marathimana tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki maandĩko maugĩte nĩ ngamũtunya ũthĩnjĩri ti athĩnjĩri nĩ ngatunya athĩnjĩri anyu ũthĩnjĩri koguo irathimo iria ndamahete mamũheage nĩ matunye ndikamatigithia wĩra makorwo marĩ athĩnjĩri no andũ kĩrĩa ndamanete ndoĩ koguo nĩ mũtungatĩri rũgama hau gĩthiai no horeri hatirĩ horeri ha mũkũrũĩro haha ndĩkĩndo mũneire md na mũgitĩrwo barabara-inĩ hatirĩ mũgũkira ciro harĩa tondũ nĩmwamarumire na matuĩkanagĩria kwanyu
ni mwamanyari nake kai kehario thĩnjĩri agĩtiga Mũngai agĩtiga JJ agĩtiga Waihenya agĩtiga Mũthee tu no tondũ na rĩtwa no thĩinĩ gũtirĩ na nĩ Ngai ũtunyanaga akamũtigira itũra mwena mũthĩnjĩri Ngai no tondũ nĩ mwanyararire nĩeheririe gĩake agĩkĩmũtiga na mwĩtĩo wanyu na mbia cianyu no thaka wanyu marigererio-inĩ you find yourself being very useless. Agatiga na tũkwarithia tugaga mũndũ wa gwĩciria tarĩ mũndũ kũrĩ orĩrĩa mũndũ tũhũ kũhenia henagia mũndũ wa kwĩraga ũikarĩte harĩa wa bata na ndio tũhũ kũrĩ ĩni mũndũ nĩ wa tũhũ kai gathuri kau rĩ nĩkagire gũkua ng'ombe ci kiugo gathuri kau nĩkagire gũkua mĩgũnda ĩna irio ta imagine ũguo kũhana mũthenya ũrĩa Kenyatta akuire tondũ arĩa mauga agĩkuĩrĩire mũciĩ thigari nĩ mũrangĩraga ikio rĩngĩ gĩti-inĩ na mĩcinga ũguo barakĩrĩte gĩti-inĩ ũguo nĩgetha mamenyerere ũtũũro wa Mũthee no macoka makĩgwĩra kũu nyũmba makĩrora mũkĩra nĩ athiĩ akamũndagĩra kũu agera kũrĩ ithuĩ tũhingagĩra tũkahingũra akĩrwo aca ndanathiĩ athiĩ Tanauma Mũthee ũgĩthiĩ gũtirĩ mũthigari ũkĩnyita ũgĩthiĩ gũtirĩ njeci ĩkĩnyita nĩgũthiĩ mũrũ wa ithe witũ mbia cioire bengi ngari cienja ciana ithukuru you just go nĩgetha wĩtĩkio wĩ wa tũhũ biũ akorwo ndũkũgoca Ngai korwo you are like you want to worship God you are useless Mũthee ona ndoĩ twĩ haha nyama ici ũranyona nacio na mathiko maya mũthee mena andũ athaka mũno apostle no kĩharĩa kwa nĩ kũmenya atĩ at the end of the day nyama icio ũkuĩte nĩ mũthũ wa mũtheri ndĩrathomithirio nĩ ndagĩtarĩ mwaranjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthũa umaga na thĩ mũndũ nĩwe wĩkuĩire wake niĩ ndĩ mũthomire rĩu ndĩ thukuru bado ũtungatĩri ndĩ thukuru bado I'm following psychology, I'm pursuing psychology atĩ nyama ĩno ĩtagwo mata ĩtũragio nĩ oxygen rĩrĩa wakua thakame yaga gũthiũrũrũka ĩkuĩte oxygen mata decompose mata ĩno yanjagia yo nyene gwĩthondeka manyo mahana mahira hau magaciara igagũ nĩ mũĩ level cia nyamũ icio ciambagĩrĩria na egg larvae pupa adult ĩgĩthiĩ gũtuĩka adult tũrĩ ho tũgacina kũigunyũ itĩri-inĩ we tarora kĩgunyũ kĩu mũri ndaini ũkĩre kĩgunyũ wĩ mwega no mwena nĩageithio nĩ igunyũ i haha mbere na microphone bendo mwena igunyũ nĩ mũrageithio nĩ igunyũ inya cirahunjia tondũ it's a matter of time kila gĩothe ndandĩkandĩkĩriganĩre no ciĩko ciakwa kama vile papa yetu alisema ciĩko ciaku nĩ igakuma thutha ndokathi arĩ mũkuũ na akaigwo nyũmba ĩrĩa andũ akuma igagũ ciĩko ciake ikĩnjia kũrania Tabitha Kwambi Dorcas ciĩko ikĩnjia gũthiũrũrũka kũu eha cionanagia eha mamũrĩa ũthaka ũyũ wothe nĩ watondwo mũndũ ũngĩguna Esther ona ũngĩtukwo hũgũ rĩu wĩ mũtungu na wĩ mũthaka Ngai arogocwo ũngĩkua thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngiuga mwathikanya maigana ũguo kwĩng'aragu mwathikanya maigana ũguo apostle na kabangi arĩyo gũtirĩ na wainũka kwanyuthi hadi mae ng'ombe yanyu ũrare ng'ombe yanyu ũgũmĩhũrĩre thurutia tewe ngĩkua no ĩrĩyo na rwaro nayo wakorirwo makendara magathage Ngai na ndamero na hĩa cinyuĩrwo nĩ athuri njohi ciao hatirĩ kĩndũ kĩa ng'ombe kĩũraga no hĩa ithondeke ibungo na mahũngũ mathondeke ibungo no we ta imagine nĩ ũkunĩkĩrwo haha coka ũigĩrĩrwo tĩri no riganĩre rĩu mũndũ nĩ takĩ nĩkĩ ũngĩtira nakĩo nĩ ũthaka rĩu nĩ hips kũinaina mĩaka ona waga kũrwara mĩaka ĩtindĩkaga hips mũndũ akahana 1 GB mĩaka reke ngwĩre ĩgũtharagia ũkahana cuma ĩno arĩkĩtĩra watata kinya kĩmĩte tiga gwĩtĩĩra wa ndugu nĩ ũrenda kũhikio hika wacha maringo mingi henya mũtũ tega food chain yugaga atĩa thieo ũkiũguo rũndagwo nĩ mũrũthi ũkanyua thakame tu na ũkarĩa nyama ya ngingo ũgatigĩra ngarĩ goka ĩkehũnĩrĩria na nyama ĩgatiga mahĩndĩ
hitio gokeka hora namo tonya matoro atigara mahete nginya boni maro tukamutwa ne ndari ciare kie komenya hindire tire kendo igatigara muthwa ona na ndagika no rete iraru medukithia no mundu no tari bio na tari ngari ni ndu are fere yori kwa muthenya woka wegure na boys angechani Afundi chai wana hipina kana na hau hiti hiti ya igoro yo Oye kento na rumesi ana mwa toka tiko nduri muduri no siana ina nere ntime kuwa megithomo no ayeguni na kado yo mago kai gogo likagara hau na nduthi wewe ona wahanaga na niwe wena igogo okenyara Today is the day. Make up your mind. They go to Gatakai. Make up your mind. They go to Gatado. Because service to humanity is service to God. Start serving people. Yena go tega. Go ye the tegai. Go ye the teadu de ke on the moor. Tega rutoro wa goro. Tega oru. Don't disagree more than the kawaida. We can disagree to disagree. Ona ishi bibia yedega to amuranie. Anamekuga yes sawa. Anamekuga no sawa. Ondeka ga ni fururi. Amen. Ndega tumeni dani idui. Neguo. No. Akori no manu ga gogo na kagogo we wokira ha. Na me kuguru gwake. Tuti kama ngoga manu kama gukiinuka. Kadra kimeka mitha ya ore mekaga watu uniki. Leo nyita hujo atulia ki. Neguo. Si ufanye vile unawezanga, my friend. Sina mna hiyo my friend. Kama una mna nani? Ina titoyo kani Reverend Mukai. Wewe tu gaya shoke boda ya shoke tote. Kwa pata kana tu dibira hii. No shiko shito na diki to gatibo. Maudo wa mode ne moyo na dakwa. Me akamara me ni makalika na go. Hemo do to liga horo wa dino ho. Au gire nya mweke. Mutangazaji we homo ile for my friend. Betty. Yeah. Au hana. Tadino ho hana yaga. Duhani ogu hado hana waga ne ko holithania andu. Hana waga ne ko nina makanitha. Ne ko nina group cia ikombe. Group ya ikombe tu nyina njeri ikira ne yathira. Ikombe. Ane ko ekaina mawaka biwa ikirena. Ria tu ya. Yanga. Kende ko ekaina nakyo. You have to change. You have to change. You have to serve God. No kinya tungatia. No kinya dora nini mugo kumutungatiria ciari. No kinya a Christian mutema jamani makiroho. Stubbornness ira ifururi yo yari yo ne Reverend Joshua. Ya betie rira twanjire kunyarara afafa itu. Ando mwereka godu. Tutikaigana. Neguo. Tutikaigana. Riria andu are mekanitha-ini magatia maitha makiroho. Ona muci maitha mara me muci magatia. Can I tell you something? Every madness starts spiritually. Ogoroki wothe wambagia kiroho. Tondu rira mwathi mukawa, wanaga mandathi maigĩtwo display. Na nĩ hakoragwo handĩkĩtwo ucingie hapa. Ndũkanaingĩre nako. No kĩrĩa mekagĩra riko-rĩ, macokaga makarehe mandathi haha gĩcicio-inĩ. Nĩgetha mamuonie kũrĩa tũkũgirĩtie mũingĩre twĩkaga ũũ. Rĩrĩa rĩothe ũrona ũgoroki na gũkũ ũrugĩirwo kũndũ kũngĩ. Mwana mbunge makĩrumana. Mwana mũndũ akĩruma president mũthenya. Kĩũndũ kĩu gĩ spiritual. Thĩinĩ wa wĩ kĩroho. Eno ni manifestation yo leto hana. Manifestation yo yanaoneka politics ini, ni yanaoneka social media ini. Nothing na we spiritual. Au bada kora hujiti miaka igana. No ni guthi kora mwanake ta mirugi. Atotire turarikia kumuhewera view. Ena bara na ithu. Atotire turamuhakira. Fatani ya kuna thutichiro. Na Bible ya nyororo. Okay, intimidate my bishop. I intimidate Adoma, who did it like a mate. If I tell you something, you know what Bishop Muiru, Pius, he's my senior. Daddy, you go to Kana, go and take your question the chair. Go king of my coin or Muiru. That they had a view. Nasi ndio ndio kama huko mwana wako. No kanisa wake. But katika hii kazi ya Mungu ni mkubwa wangu. He's my senior. Kama yeye kama my Lord Bishop, nini kihujia wewe huko? You are my senior kijerasha. Na wewe uko hujia. Kama
gwika riria tirwo ani o microphone no ko ini lugwa worship hingite maiti agecoka kiuga I'm here now to endorse odoro kuhujia ongigakorwo handu munene waku ari eterera kuhe wira ona miko tukire gukukora bishop wa Catholic tinge hujia akora na sinya kugira amen dakora bishop wa akibishop wa ng'ombe ha biru tagarira nikimukuta tu munene ndio na kazi sasa fanya tena na jiuzumu kabisa nani ugukora magai roho itoi umete nako wina tumutunguo hey kaenda tinga kuthiugo kakikuche akuniona wewe watu we asipisa Daudi wa kirisi akora atari thuru arigire ukihunjia kama timuriu oyo ndimwandikite kinya wira kanitha mosi manu otuku aravuri watere utodwe na kanyamu riu ati ona ikikira arute igongona ndeho na hothie kata nikyo murarumwo nikyo mutari na rucio ukijeta mzai tena mbazu nambuda sayo budangu acha ona gukutwa hucho mothe me ofasira gutone githomo niwe ne ani githomo giki ofasira wa kanitha uyu wa deliverance why it not for him hatukifanya hii kazi and I tell you something ona Yesu Kristo ni yeye gukudi atumatika muiguire ne mugambo wa umira igo okigondwa muru wako nyenda muno muiguage etekagaria is the greater to introduce the lesser introduction meta korole munene akintroduce na muni ne muhigega gitio te aya ndware akurukumukira heshimu wakubwa wenyu nagwo omothe dona discipline iguru muno ha Jahuche marauga basi sasa katoto mama kenako kaza tama huja kino raga onenya kuwako mana malito dikuwa zamne na iba akani na microphone tuana die kondo tobashamalia na ngoma mundu geta kama ni nini hata kama ni nani uko hapa lazima ninanena neno fungua ukurasa wa pili wa Yohana hai nyukaga gutioro nawe utaheshimiwa ugashiara kumataga gutia ere ugito ni kwenda kurekia ri mutithie mwemenyerere kaida kamutunye kana kanini gatia tondu wenyi hikaida kagireko tondu wenyi hikaida kagire thayo witie tugwa kwitie nake ngayugete sawa ndatinda kwa hino muthiru sharete nake nawe ku thayo ndakuwa wana gwaku geti ya gwaku gukona tari hero waingira gaya koraga kore ne ngari cio ngaheta cia mawitie eno wanya meri o wanya ne sawa ire rutaga ra siriki kirito andi igathokia kindu kia bote ira diga skudi ukaromo the ona ne tore hocio ta twendi kamera soka imucie itana kinya wakoro ina kinya thiro break down ire tension twendi na wina thiro makanika na wa break down gaita le zero kiwa kohete mushokerie gaita le zero Galatia Paulo ugire na mutikana heneke gaita nyoragio mutikana heneke you cannot mock God no atueke slow no ni ari muthenya wake waririo ni Maraki ni ari muthenya wake wa kwirihiria gaita gukirira miaka 20 lakini siku yake kujiripishia utalia aha na gaia kwire hagerio ndokwirora ndumaugaga gai ino ni thakara ya muiretu eno ni chapera ya mundurume eno ni chapera ya icoka mwana kyo mwanumire mombatha akinuma ma ndio sister yake tonda muinjilisti ni twenda taba tukoma shamba itukuthimishi kwa mushi ile hii ilikuwa home to home evangelism ndio twathia na sister yake na kadenge na ngeta gomwe okira gitwira arumia taturi na mwana wa mwikarike kwa mugika tango yani alituporomokia na maneno alitutuma muno kamura muthenya omweri ari engineer wa Kenya Power bia gwaka na bia no gwitangiruga bia shite to hando no gona niguo ejogi ndegero bia bia cia mwana kio shite ndwaraga to mitirisi to guthi maguru aito ni kikingi muri tiga kuhonoka Jesu no mwathani what else do you have what else nikikanyu mugita kyanyu gokuthi muthenya ucihoro ni taka agiturumaye dani ni wiki magethi kuratha go down inde ndekera guturathi cia cuma uguo hale iguru
makio haturathi hara iguru aikarire cuma na gatakati ka maguru guo ri muthio ria wa cuma okihutia waya cia thitima ciagerete hau cumena yothe egekuwa thitima na aikarire na gatakati ka maguru aikarire cuma ya na omenye ndirakura aikarire ni aikarire cuma na ndio aikarire ndakia hiye adontona kia hiye akeira siri ndio ara mirufio kunyitirira akiharuka akigwa the mu nya yori toro thitari agikomio gishishi-ini ta giki no mwanake ucio ari muhiu no ngendire komenya ari muhiu ri ari muhiu ongera komenya ari muhiu tongiamenyire kana mwari wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ egitanda-inĩ haha gĩcicio-inĩ agĩtũmana thiwĩre na kĩarĩa moke hau nĩho anjirie gũtwĩrĩra nĩ ndetĩkĩra Jesu nĩ mwathani kĩmũra ndikĩhoya ũrahonokanire ũrakua ko Ngai karĩ mocari Ngai no rĩcibaga arĩa akuũ mũtũra mũgiaga mabatha na thakame ya mũico no aregire batithi no aregire kĩrĩra no aregire kĩ rĩrĩa ũrakua ĩtai baba maĩ ma baraka ndetĩkĩra nĩrona hips no grasi tuire cia praise team kana cia kwaca kanitha kana cia kwaya yari na hinya wa icoka ndukira tuhurire ndarama kana ngita kanitha kana tukuira ma speaker no ririo kiria gukweta baba eta bishop eta reverend wito ndio uri mirute turotha hoi ndetĩkĩra othari ibuku-inĩ onyandĩke ibuku-inĩ othari ibuku-inĩ wenda uko yako kwa asio magiro gutwarwo twana twako tulimetwo mukamo niki kai wamenya Ngai rĩrĩa ũrakua atara airetu acio mamaha aini aitũ mekũmũhũragĩra music ha mũgakenari nĩ hau manjongi mũrire jongi nĩ mwaha na niki kĩrĩ gũtũma muone kwa Ngai tarĩ kwa andũ ahũriku mũrire mũndũ mũhũtu tukatiria na mũrona mũndũ ũraturwo ũkai kwa Ngai rĩu twĩna hinya wacha tutumikie Mungu wakati tuko na nguvu kairare gũthiũrũrũka uge we mũtangathi nĩkĩo ũtangĩnjigua we mũtongu nĩkĩo ũtangĩnjigua nĩ mbia wĩna cio nĩkĩo ũtanjiguaga nĩ kwendwo nĩ mũthuri nĩkĩo ũtanjigua na niĩ nĩ ndagĩra kĩrĩa gĩakwa mũtingĩcindana na Ngai mũtingĩcindana na Ngai no na arĩa mwĩ kũraihu na Ngai tigai gũikara hanene ndahũrire kahĩĩ gakwa mũthenya ũmwe gĩkahũrwo ũguo timũrakaruna rucamiu nĩkarakaire mũno gĩcomoka moko-inĩ makwa kĩnjĩra nimeenda na sitawahi rudi agĩteng'era ihenya agĩthiĩ nja kĩranyĩra hingangĩtio gĩtĩ kĩhingo ũcio nĩ twatua ũhoro wake nĩ wagĩthira athira hau ndathire hanene agĩthimĩra ũguo agĩikara na kĩndũ mĩaka ĩna agĩthimĩra hau na hau ũguo o rĩmwe kĩigua dadi nini kĩkĩrauga mwana wakwa kĩhingũra kĩti nĩkũgwĩte kwenda kabisa na ũcikawa ibuta ngĩkora nĩ magui mamũkore no rĩu nĩguo henaguo matirĩ na wĩra nake no nĩ magui maya makũrũa kĩmũhingũrĩra ngĩona nĩ magui kĩmera kwetani cai kĩhingũria mwana na nyũmba kaũndũ kau kandutire atĩa ona andakarĩire ona ndĩmũritũhĩirie ndathire hanene na niĩ ndarĩte kĩo gĩkĩ akĩũra rĩ ndathire hanene na ithe athire o handũ akĩona ũru rĩ ithe no aigue mũgambo ona we korwo wĩ mwaganu rĩ tiga gũthiĩ mũno o ũrĩa wĩkaga korwo nĩ ũragũkenia rĩ tiga gũikara hanene na mũthee tiga gũthiĩ handũ atĩ ona ũngĩkaya thoguo ndangĩigua nĩ ũgakua ũtarĩ mũhĩti no arĩa othe me thĩinĩ wa Ngai mũndũ ũgwĩtwo Mara kiugire atĩrĩ acio nake baba nĩ akamacaĩra ta ũrĩa mũthuri acayagĩra mũrũ wake ũrĩa endete mũno ũrĩa guoko gwaku igũrũ Ngai aragũcaĩra kanca ĩkĩũraga andũ Ngai aramũcaĩra puberty ĩkĩnina andũ Ngai aramũcaĩra korona ĩkĩnina andũ Ngai aramũcaĩra na rĩrĩa thiũrũrũka kũrĩ inyuĩ konaga kĩndũ kĩega ndakana mũrume ta mũkũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thera mũũri-inĩ muoyo mũtheru semeni amen mũthenya ũmwe niĩ
kino tu aine hende yo ndagura ngari ya kwa mbere na ndagitĩia ngari nene na ngari nyingĩ ndagurire ngari ya mbere ndĩrona 22 no ndagurire ngari ya mbere ya goro ya Prado TX kama ya mure heo kĩndũ hau ndagura ngari yori mũthenya ũmwe rũcinĩ nĩndaiguaga mũno na gĩthiĩ kũmũhitha niĩ betia korwo mũndũ arĩ mwĩtĩĩi mwathani Ngai nĩ ndĩkamwĩtĩĩire ũrĩa ingĩke njĩtĩĩre o faint gwĩtĩĩra tu faint ni pride was in me na mwĩtĩĩo ũcio ndarutirwo nĩ Ngai ngathiĩ Kenyatta thibitarĩ ndĩna thuti ya goro ndoimĩte nayo Rũraya ngĩingĩra kũmwĩra atĩa okay, ngoma hizo. Mũthenya ũmwe ndĩ wabici gwakwa ndarĩ producer. The producer of CDs ya mbere cio kwa ũguo. I was among the very first producers. Twathondekaga mbia nyingĩ mũno mũthenya. Ndatũmanaga bengi maita matatũ. Nginya manager wa Equity tũmanaga ngauge kana ndawanyendagia. Let me tell you, mwĩtĩĩo ma. I was so high. Na ndĩrathire Prado. KAU 007G. Zero. Ahai. Tete mũru mũno. Toire tutomwe ndare haga tu dancer. Twari tubaka mũno tu twins. Twari tubaka mũno. Dewa physically tukamuka kijira TV. My sister is normal. Gatwini sister ngaku. Kimulia hao. Ihana no ni koida tu. Yaga tatu tura mutura thibitari. Na wiki mwe ni muku. No ru atana kwara jeri okamuthika. Tire kindu keru atamuthika murata. Yokera rocine. Gekera thuti. Gadrafa. Odi gadia tago igajo. Drafa tago edu. Tugeje sentiment. Twakinya kiuga no ndeko nene mwili. Na kwa ndio mutura ndira kukiwa ndo mabe meheyo dikiona mwili hali yake. Ila ndugu yako ndio wanyite tena kwa kaile tukale dimpos venya na shepu. Tehano gutashufa. Nida kolida ka shosho. Kahane tekamya kama kana mana. Gemoja what was wrong? Makejira ni murimu. Oramu yiriye shiri na dikora gatatu. Uhija ahejire na wiki. Joni get kitu different. Geruta igoti. Mweteo kiko wadira. Geruta igoti na ndani nayo. Gefukura shati fuko kinya haha. Gira jefa ni tudi. Na ni dare ile tini ya ruda mno. Na kumanda ni kama ile tosho. Mweteo githia. Jere kekora ni kuhare ni kina kia mundo. Jere kekumira mario ya mundo no kikawega. Wewe wane kana dora tugata. Adora wana ile kigoga nayo. Ito wana heana. Isho ni sikari kanu. Na mo ito mwe. Ndaya kenda kokanya kana mujiono ambirire. Ija Kenyatta kirinine. Ndaya kokanya mwiretu. Nini yetu ya ayak. Todo damukinya kikira lifitina mahitia. Akiwa ai. Ndio kama huti hata mwa mam pole. Kama huti ha biliogo. Akiwa yak. Don't touch me, I'm not the type. Haya. Jeliwa yani kama huti akagilia. Kiwa kwani wewe nora kuhutia. Leo kiko mwenenda kuhutia. Yale mwenendo sio. But I really felt so bad. Down my hand. Kiko mwenendo vitota kwa kama moshari. Jamani ni doka tutondo na baka ya mwenendo ya jela yak. Hiko na moshari kwa doka kuma. Kitule na mundu kukimura sha doka tu. Oi kwa ayo the meo kutilitaro. Nile dake makiwa hahane hoko mutiganaho. Toka kwa ya tumia adaka. Akometiro. Ayiro kimundu na ikile tego kimwanake. Mwenye tuwa nini? Akile tuto daya tuto tutaraka hile tumagome. Endo mutirana liyoke. Keso keme shiria buda. Keoya kwa ya dwaya digune hoketu. Mwaneka na moshari. Toto tina kanida tutile tuwashi ya kioro. Kyo umeka wandugu kito kya wagaga. Oye kama ikileta hakuna nitafete. Onrano kitero kuna ile mitono mungu takana ni wekaine. Toto tosi yake orokanida. Giri kana divitali. Makwe wodi ya rume na yatumia matikesi ya wodi na ya waru. Wote ndo kama matikali ndo tukile. Yetu huna mama ndimo haroga kama kama ndo wao. Ukomana kudu utondo ni mwini. Na stilo na wimuru waru. Toke hoke wa wadi ya tumia. Kina lio akua. Kutila mosha ya rume. Na ya
wakwa ugatrustwo wakwa ukehokeka wakwa. Come on, murashonora mutumbi, muramushonora mwene ngano iyo, mwene ng'ombe icio tiaru, mwene iromo ciaku, mwene magego mau, mwene rurimi rũu na mata mau, mwene magũrũ mau. Nĩaturagwo mũno. Niĩ ndikwenda kuga ũndũ ũngĩ tondũ the more ndĩraria noguo ndĩrona the more mũrarakara. Na no njugaga niĩ rũrĩrĩ rwakwa rũndehagĩrĩra. Ona kũrikĩra. Nĩ ũhoro wa kĩgunyũ. Tathiĩ wĩcirie na wĩ mũciĩ ũrie Ngai ũthaka ũyũ wakwa, hinya ũyũ wakwa, mbia ici ciakwa, gĩthomo gĩkĩ gĩakwa kĩ mũndũ kĩrĩ kĩaguna kĩ bainda kwa Ngai. Ũkinyaga kanitha thaa cigana wĩrĩga kanitha rĩ waumire kanitha watonga wathoma rĩrĩa wonire mũtirada kwa mwĩra mũtungatĩri wanyu itũũra ũteithagia naki nĩũhete andũ akũrũ gĩtĩo na harĩa ũikaraga. Ithuĩ tondũ tũtirĩ rika rĩrĩ rĩku itũ rĩku twarutĩtwo mũndũ mũkũrũ gũkĩra na ingĩra ũikaire thĩ ũrũgame rĩ nĩ ũrũgamaga na wĩ mũthomu no ũrũgame rĩ ũkĩrĩ ndũkĩte tondũ mũrũ wanyu kũrĩa mũkũrũ nĩ gũikara arũngiĩ tondũ aumaga Nairobi ta kuma Nairobi arĩa kuma Jerusalemu njerũ. Ona gũkũ mathiko-inĩ gũkĩona aciari aitũ makĩrũgamio nĩ ũndũ wa andũ a Nairobi na andũ matingĩigua thoni. Abeti atĩ mũtumia agũkũ arũgame na ma MC amũbia makauga andũ agũkũ na mũrario mũrũgame andũ a Nairobi hamena nĩ andũ a Nairobi amani marũgamage kũrĩa mĩkwanjũ getha airĩtu a Nairobi na anake a Nairobi maikare thĩ mũriumaga gĩcagi na kĩrumi. Ngai tungatĩri Ngai kujeni watumishi wa Mungu.